ni ngatho cia mwanya muno makiria origi ndacokeria na omuthe wa karanti uko tukirina direct muthe wa umuthe twina jamba muthuri wetu Cyrus Migwe ni muthuri wa cia uteti tuko tukimurika maundu matiganite muno makiria tukimurika kindu gitwo watho wa kigina ai muterefere wa thirikari ginya hau tukinyete to kuria tugikiurite reri-ini tucokia maundu reri-ini turanie ciuria muno makiria kuma kuri we murori nigetha tutigire ati gutiri kaundu geokorwo kuhituka ari maundu maria makoretwo magigithie na mbere na yuko hitugicoka thutha hanini muthe wa Jumaine na muthe wa ira niguo watho wa kigina ukoretwo gicirirwo o gicunjie na icunjie nyingi muno makiria cirakorwo cikendekithio na imwe cia iria cirakorwo cikihituka koguo maundu mano tugukorwo tugikihutia gatagate ka maundu mangi matiganite makoretwo magigithie na mbere thiini wa thirikari ino ya Kenya Kwanza undu mwana wa mungethano uria twakorwo tukiona makiaria muthenya wa muthi makiregana na watho wa kigina no twaririe kwira namba itu ya gifugo mugwanja mwakenda mugwanja kurego Facebook no Ega TV KE mutambo itu wa Twitter Ega TV anto ko tukiona domination na uko tugicokia ginya ciuriria mugukorwo mugitutumira horo wa hwaine munene the galo muno bona Kamau thake na nigukinya haha ringi kumuria turiganite karibu ndono mutirire miaro mbere nyambe ngeithie erorerio the Ega TV ndibere ni kanya kangio ringi twacemania turunge cigi bururiu tondu kumaria tutigitwirigaine ni maingi mahanikite maingi mega mangi matari ma mitheko na jo Kenya beginye ngeithi kwa cia mwanya kuma hari group ngura kaingi tukoragwo na wetagwo ujamaa koragwo ria kunyitira familia citehotete na haria ngeithi cia nyingi kuma kurio ngeithi cia nyingi kuma kuria ciaria kwa majirie ndoka ngeithie andu ario eroreri othe a Ega TV na ngicoke ngitume ngeithi kwa cia mwanya kuria ndakuria guthiga kiwandi na tetu nyiri gwitu mucii ndimeturi hamwe muno makuhiririe mutambo turunge igere itatu cige bururi witu twendete asante eje ngukigwa wakiuma kuria nyire neje no turiinuka na kindu na jeshi na kwa thutha wa mangurio majira metagwo mangurio asante sana karibu sana hwaine wa umuthi na tukwambiria no ndu uri ukoretwo wikuo ne tuonete njukariro wekoretwo kuna nona ginya mohoro-ini maria tukwari hwaine wa umuthi tukoretwo na mundu gwitwo Moses Kuria uyu ni minister wa wonjoria thiini wa bũrũri wa Kenya tukoretwo na miario kuma kuri president wakwa na miario munini wa president na yothe miario ne gakorwo ekerekerio kuri nyumba cia mohoro gwiciria miario irakorirwo tugikiuga magitetera nyumba cia mohoro no mundu gwitwo mnyafara wa minister mundu gwitwo Musalia Mudavadi no arora ukarora tongoria ni marakorwo magikira nyumba cia mohoro na tiende mambiria direct ino ni ugwati uri kutwinaguo wa ukorwo nyumba cia mohoro ciukirirwo mbere ya tuingirite thiini wa direct ile twina muthenya wa muthi murugamo waku ni uriku wigamaine na direct toro ne hiuhitie gwatiro muno makiria thiini wa bũrũri wa Kenya ne ngatho muno ni kiuria kiu udura mbere ingamba njuge media gutiri hindi kana ihinda twagire gukorwo tugicirira uhoro wa media kuhinyiririo ni ateti gitumi kira ingiuga ri anga ni kumenagwo uriendwo tondu ingito kuririkana thirikari yo yari hori ya mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ri he hindi kumurire scandal yari ya KEMSA na andu ta Moses Kuria o acio hindi o mari mwena wa uregani mena deputy president ntamathondekete me mwena wa uregani against thirikari iri yari ho ntakuga mari thirikari no mari mwena wa uregani ni thirikari ni ma kugoire muno na makituma congratulations kuri media ni undu wa ku expose scandal yari ho taci ndacoka ndarigo niki giatuma o Moses Kuria nioka kuga nginya ciugo ingi itangihota kugweta ha mbere ya kamera na njuge atiri thamaki yoraga kana ifuthaga kumana na kiongo ungitokurora thirikari ya Kenya Kwanza itogore ni kuri indo igiri informate basis ya thirikari no kindu kia mbere ni confusion na gutuhuka mieri ingi utangimenya matuhukaga niki gitumaga nao matiguga ni matumagira njohi ta hindi wengi thirikari yetu ari nayo kotekane atumira njohi hota ukora minister krite kiroko akadia kauga ni akweheria help ndigo coka gutumwo kuri arutwa university ukabo karigu areciriria ati ayuka kuga miario teo ukaiga mundu ngi ni uma na ku auga ati thirikari no itu ni acia holders
ukarigwa atiriri kai democracy twatigire ku respect democracy kumari kauga atiriri mundu angikorwo ena haro na media they have the media council thie ku launch complaint yaku kuo ingira moguri thie igoti-ini uthitange the relevant media wina haro nao na kauga atiriri lifetime ya media ri ndikoragwo ri specified no lifetime ya mundu ni specified ingitogo cokia thutha ri he mundu etagwo biwot ari hindi ya moi no ne agirire kuingirana na media we ni wacokire kwa moko iguru na wetha icio ni ariganĩire no media tha ici irio ho no irathi na mbere gwikate gutawara ugicuthiriria wone mundu ta Kiraito Murungi the former governor wa Meru hindi ya Kibaki kuri hindi anana muno nginya hanageta ngenda nginya guthugumira media hodaika mico gwathire atia we ni wacokire kuhuma nginya acoka kuhe mutama harike hari thirikari riu hari media riu wacoka woka ha thirikari neno ya Kenya Kwanza muthenya uria Moses Kuria ndaigire nginya akihita na akiuga ati ndakwenda mundu ruhonge rwa thirikari rwike advertisement na certain na nyumba fulani ya Moohoro ndashikire ngiuria atiriri uyu hihi ni minister wa trade urauga ati ndakwenda biashara irutwo ni andu fulani thini wa bururi uria agicoka akiuma bagithii ruhonge ni rwa Twitter agithia gipost thoko NSC uria the biggest rulers agipost session yo ya Moohoro ngiuria atiri uyu nowe ugitokorwa atari mutaka kan uciaru magari ni andikite makiria ma andu 5,000 ngiuria atiri we murumani uri wororo ta ari angiri wandikite andu igana kuma ingire gitini kiu ni andu igana wandikithitie mawira ukona niguturika araturika ni undu watuika wa exposure na on the same deputy president akirugama na akiona taenda gukomithio horo ucio acoka haumira nake president mwenyewe auga ati Moses Kuria agire kuheo kanya arie ngoria atiriri kari system ya majambazi ino twi nayo kari kuhene kai thirikari ino ihanite nayo tari cakahora ingi ithondekete tukira ati mundu twandengerire giti ni ngondu no githi ni ngari ihithite rungu rwa ngondu tondu direct expectaga president uramenya bururi uria aratongoria ri aragire miari radio ni Moses Kuria akoragwa akimenya ati media ni maitho ma Wanjiku maundu mangi matariririo ni media tari bugu digital hajire Wanjiku kaundu ri Wanjiku ndangimenya muri atiriri kai mehete gutwarithia thirikari ino chini gukuri maundu mahete guthima kihithaga na niki giatuma taukira kwa atiriri jikaikia umenye ndi mundu muthemba u Moses Kuria ndaragi horo wa media na kumiruma henda ma expose ire kemsari ndamarumire no tha ici ma expose uhoro wa maguta na we agwetwo na akoro ari mixini ri nirio wabaruruka niki kari kumanisha ati ni wahutio hario aragi matakuhutagia ungenda kuga ati media mundu agio kwakigirira media na mundu wina waragania no theri ndagiro kwakigirira media in fact agire gukorwo ari muthiritu wagiti kia mbere wa media no riu ni kumahorera kate aramhona nigico no kokinena muno kurana ake president hando ha kumukumithia arokire kumuga mukono kumira heyo no gorekire ri ni wekire weka gucoka ne bishe hanate Moses Kuria ni kona ati president na musupportire agucoka okiriu kana hakumira ongi nake agire media kiene no kira guwe ne bugati ri ndakora ntonire biwoti tukiona ona michukiwe mwenyewe tukiona na Kiraito Murungi no teka mwisho ri othe meko gutiona kana media eko media ndo nginya tha ici gicoka kurikia jugi ati ni maragiria kuga ati andu a media ni mahakagwo mauge maundu mangi na mangi ngoria atiriri mundu uyu mumereki wa Moohoro ri marihi make namo wagicoka uge aroka kurihwo nuyu ungi uraguthukiria ritwa ningi ungigwetwo implicate ndo ngijanda ya ngirathi ino ya mairi ndagire ukaukira atiriri urajita mwici niki ni ndingi yakire njuke njugi atiriri ngirathi ya mai auga ni njiite ri ndirairwo ni ngania na akinengira ri ino mbica Moses Kuria agire kumira onanie procedure ya maundu macio mothe igiriirwo ri auge waragania we haha na kuhitia muno ri ta hindira ya NHIF ri sorry ya kemsari tonina na kumicha au mana ku ayoka na president ayoka gitigithe nginya PS wari ho wa wira no no yakuria ri handu ha kama fute mundu ri maraingirira media goria kai media ri yathukire procedure ya maguta maya mairwo kinikyo kiuria giakwa nega kiuria kiega na turi kiuria-ini kiu ri akenya makoretwo mena kiriro kimwe nginya nderetine ya
watho wa kigina makiuga ndereti na watho ka kigina utiraregana nayo tutirarega kuriha magoti no na tukiriha magoti turariha magoti magacoka matwarwo ku anikio kiuria tukwenda turania atiriri twina horo wa ngukumi wa maguta ma kuria twina horo wa ngukumi wa KEMSA muthenya wa muthi thini wa Moohoro maitu ntuna andu magana meri megukwa makirugamio wira andu aria makorwo makiruta wira kuria gwa KEMSA na aria marakoretwo matari wira hakuhi miaka ta iri kuma hindi ya COVID-19 na ngukumi wa NHIF andu itu akuma kuria Meru ni roni uria marakorirwo magika amwe nginya makaremwo gukorwo magithie tugwika atia na thirikari ino na thirikari ino no irakorwo ikiukirira nyumba cia Moohoro iria cirahithuria maundu maya kuria Shakahora togu wakorwo kigwa kanjo ya makanitha ya NCCK kiuria iroria kiuria nyu murakorwo mugitindika media na nja na niyo yakorirwo ikiaria horo wa Shakahora thaici Shakahora gutigiragwo na mundu wa Moohoro ithuĩ tuheagirwo horo nja tandu ari angi ya namba ya andu aria makorwo magikuona maundu ta macio hi no ukorwo hena maundu marakorwo magithie uru na horo wa media uko ikihingwo maitho na kiuria kinene muno makiria twaruta kigina giki ni gikuthika na njira yagiririe ni thirikari ya Kenya Kwanza kuringana na murukamo wako hakore ngiuga ri nyenda gucoka kurora ka history ka haria tumire naguo na undu ungi gucokera nguga atiriri thirikari ino ya Kenya Kwanza yaingirire na kaundu kariho kahanaga sympathy na siasa no rogi naguo utiganu wacio ni karaini kanini muno kahana uthi kuria kuga atia mundu twaritwo goini ri kana mundu etikitie ugori atetagira ugo nginya ugo ataui siasa toke haha ni gukora mundu uratetera thirikari ino ona no urage mundu kana amene mundu uri ungi agitetera thirikari ino riria deputy president ka president aumira auga inyo ri hai goti macio mangi murutigire mukuona waragania kuri andu thiini wa bururi uyu utangicenjia hakiri ciao ugumerwo niguo kuri ngauga atiriri ikama wajira ati mbeca ciakwa ni gucoka igie na waragania na kuma kiambiriria wamera matari bottom up ni marigiro bottom up niki twacoka twoka housing levy president mwenye abarugama atwire not tax twacoka twamuria nigo atile nigoti acha tigoti ni saving ni saving tondu za miaka mugwanja ri ni ukagira mbeca iriku ni ukagira mbeca ici ngoria kiuria daika ya mucho nake PS wa Chelsea kana kyo katwira atiriri ati hino ni saving ye tutha miaka mugwanja no gekate no keheria ikihetokio muthenya rira hetokirio nya muyori twerirwo acha ti saving ni tax no aba waheni na ni mbeca ciakwa woya wacoka unjire ni ngwitikira ati una ciringire ngi ukunjitia ni nguthi ute wira niki tuke haha ro muthiri gatheti ni ri nyonire hari ciringi 5.6 billion iri hitwo ghost worker mbeca cikirwo ghost worker ri president na relevant authority ri mariku oho ri ni twace ciringi billion 6 irorera magutini mataramenyekana oho hau ri high tax evasion yekika andu maria kuri haigoti twate billion 10 skado yo the tax evasion nayo ri iroka billion 80 wajira ekyo mbeca ici nini muonete tondu muga makuria dilapidated economy mbeca ici ni muonete ri mwikite atia nacio ni kurairora ni kuyurayo utukona muthenya no kuyurayo hari kirita twacokerio Uhuru adigire twira atiriri ati omuthenya ni kuraga ciringi billion 2 billion cigire cioragwo omuthenya ri inyu ni muotete guthinga irima riri billion ici ciuragira aikoro mutihotete ri inyu no kuga muroga ni ciuraga ri mwacoka uka kunjitia mbeca ingi ndute ikai gukondi mukigwete ka gukondi gitumumu atia kwirwo ati na kuri muino ari bogaga atiriri kai mundu ugukiga wagwa irima muthenya kwina riwa ogo mbeca ici twara turute ri ni hakwa ndita mundu kiumbere ndiganirite na dietiketie ati ni mabeca cio ndaruta ri ni gathi kuta wira uria wagirire au dietiketie tondu warora procedure ya maundu na mwikire wa maundu ri ni rihaga thina ta riu ri ungitokora cabinet iria na andu aria president ahete wira ri othe ungitokora matihetwo wira ni uria mari good performance matihetwo wira ni uria mena experience aige ao ungitoko murora mahetwo wira twajite na kabuni terera gwe twati heto maira matatu umuthi mahetwo no ndwa to scandals twagwetetwo handu hindi ya Uhuru wa Kenyatta uguo nita turoka tugacokaniriria aicia yo the mena tukaundu tukamaiga haha tugacoka tugeta intercessor state house tukauga ati hoera ia ndwaya mahonoke nigetha mote kutira muingi wira gutire kuoneka na gutikoneka tondu ririkana amwana mahoyagira andu acio nigetha macenjie ni Makenzi ucio mwanya Shakahora uguo ngoria
angikorwo mikore no yothe niyo yokete kanyire niyo gacokenerio handu hamwe ri ikutira muingi wira atia na aria mangirutira muingi wira aria monekanaga ati niega acio riu meyo maheagwo maritwa wathikore okerwo ono Azimio ono mwana wa Ndigwa Uhuru wa Kenyatta ucio niguo metagwo ri uguo ngenda kuga atiriri thirikari no ni mastete nekamenya ati ni yakirire arumiriri ayo muhuko nekimenya ati makoma hana TV thirikari nyitagwo remote ikameka uguo gacoka heka sumba kangi koru muno gathukitie bururi na thirikari ni imenyete uguo thirikari imenyete atiriri in case ona ingihinyiriria nduri mundu rungithikira andu maumire mathi makarorongani ni Raila Amolo Odinga nake ri hari andu makomo menete kuma thakame-ini thiini ko andu monaga Raila Odinga ta Judas uria wakunyanire Jesu na mwena uria ungi hena Peter uguo kaundu guothe Raila Odinga arahutika nako ri andu makahinga maitho makauga acha ekio ni ucio watwita hau ri niete family yake mathi ithu thigo na thirikari ikahurira rwe muko ikamenya atiriri tondu thirikari ni acia holders mutaro kamenya na thirikari no utikindu angikate angiona no kindu kiria kirena gukwira ni atiriri ona aria marugamire nao nio mararira makeria gukira aria matarugamire nao yes turani atiriri akenya na mararira ona aria makorio magikia kura mundu kaigwa kiuga tutiecira gukorwo guikarite o hihi ni undu wa maisha gukorwo makirituha kana ni undu wa mathabu moru ma thirikari either no eho kana uria twiragwo thirikari iyo yakorirwo igikirikia wathani tugwetera tukione mbeca cia budget ino ya mbere uria ciukorwo cikihuthika nigetha tukorwo tugitua matua ma wega na tukorwo tukihinguka maitho no kiuria kinene muno makiria na ndaigua kigweta gwenda kuria thirikari ino kuri na andu matarakorwo makimihoka kuri na andu matarakorwo magitikania na matua maria irakorwo igitua no hihi mukenya nake no akorwo agitikia mwena wa mung'ethaniro tondu ngwiciria riu hari andu akenya angi turakorwo tukiuga matiganirite na thirikari mahocetie mwihoko wao thiini wa mung'ethaniro marehocetie mwihoko na njira hana atia mareciragia hihi kwina maundu meokorwo magicenjio kugerera watho wa kigina kuringana na mateta mao maria matumitwo no tutinona undu ucio weyumiria Azimio muthenya wa muthi ni makorirwo makiaria twina mwihoko ati Azimio ni megutindika direct ino nginya maundu maria Kenya marakorwo makirira muno makiria makorwo magicenjia ukiririka tugicoka thutha otogwa wa tariria Azimio makoretwo magitwira turatengerania na thirikari nigetha ngarama ya muturire ethie thi no ndaro haria turorete bona megwe ndirona ta maundu mekurituho na makiria tugwika atia mwana wa thirikari mukenya aroneka ta atari na mundu uramuigwa mwana wa mugithaniro naguo ni gwiciria ntutigitie kindu tungiikia ritana ikaya ritu ringiiguo uria ngugo no uria ndauga hatha ici ni guteterithia point iyo njugi atiriri naguo ngithurano kithiru ri Raila Odinga agire kura milioni 6 nake William Ruto akigire milioni 7 andu a milioni 6 ri ni maremetwo ni guka maiyukie thirikari ino ya milioni 7 ukauga hega timu hega kurufu ke mwena ucio milioni ici 7 ri na kuri makuite ngoro either ni gukorwo ati thirikari ria maina mwihoko nayo ni magwithitie ni marerire gucoka mwena uriku mwena uri ungi thirikari na wega ko ikite undu ungi ungikora muyu ku thaica ukura atiriri ndathi maandamano maya ri ciana cia kwikuria kihwa-ini ndathi maandamano maya ri rucio ngathie ha ndakuria ngikwira atiriri working population itu andu aria formally employed tuli less than 3 million andu aya 3 million mogaga atiriri ndathi maandamano ndekawira gaka ndina kori gucoka ndore nako ugakora mundu ucio riu kirekaga ri ndaguthi maandamano ya guikara mucii akoga ndaguthi maandamano mariko ure nake ungithi maandamano maria ri ni ucio ni okerwa atiriri ehe ada mandikitwo ni ngumatinia mbeca nigetha we wone wira mundu ucio akaba kwa wicia ndi wira uri kuyu ngwandikwo ati mundu uri atinio mbeca ni mjengo na ni mahetwo tools cia wira ya mbere iri wheelbarrow already ni manengeretwo me ihinda riu nyumba nacio nicio cimigunda ni kuyo turaheo thaa ici nyumba ici ciakwo kaugati riri maandamano maya Raila areka ri thirikari yo yenyewe ithondekaga narrative ukaiga mundu akuria kiuria kingi uigua akiri gya kunyururia muno ati Raila uyu ri ureci ati ni waraji kurwirira ararwirira maisha make na ciana ciake ngoria ati Raila athinire ri tondu ici nitwaguaga ati turathura William Ruto tuinukia Raila bondo ri arainuka bondo kuma 207 tutinukite Raila bondo bondo ngatigikinyaga ikihana iherero gutiri mundu ukinya kuno tuko kuhana ati ngauga ati ri mwena wa mung'ethaniro ri ndaugite hindi ingi siasa uniting factor ya siasa nida ni ndina Raila Odinga
ona iko nendete muingi uyu na akimenyaga oya nio mathire magithura thirikari ino athi metha-ini ta handshake ile yariho tondu ika maandamano thiko igiri eti handshake ningi Raila Odinga ndai no hoti wa gwika maandamano makiria ma mweri umwe kana mieri iri kana mieri 3 gitumia kuta mbeca ku na ndirona ta mabururi ma nanja ta mangikinya handu mature bamuhete mbeca okeke maandamano matari na umithio gukira tugwika ri kuruka kindu gitagwo natural selection survival for the fittest iri kinya handu akenya no manoge ni maandamano maya tondu ngithi maandamano umuthi uthie rucio uthioke na gutire mogaruruku maroka utoro thiite maandamano macio kira tuma kama kugatiriri nima nitwetikira nio meho na igoti niriokire na maundu nimokire kira tugwikari nitute iwira tuone mbeca tuote gukithi majukumu mariko majukumu no kugate wehoka opposition opposition niro ndio mekete kindu kigikirari kigi fani muno Moses Kuria nio kabunge oka nigetha orio ciuria muingi wone waragania na gacira karia kagireire o handu ha kuria Moses Kuria ciuria ni kura marorire ni wakiura na mundu uria utijago ikogo kiuga ti mwega ni wora wakiura mundu cio tiuka na kawe ni wora aria ma ni mwaria maheni coko cothiriri handu hake finance bill igithuranwo ri da expectaga Raila Odinga arari troops yake ciothe ajire twaruka mana muingi inyi muthi muthure no ama nginya mateumirire ama mogogato na maria ga Egypt matiyo kana gwina githurano ukarigwa atiriri andu me serious kana ni mate o mathia kurwira nda ciao no Ajiko arikithia ke in fact defect antu wa Ajiko uri otigarite thino ri no media na media riu eko ni njohe moko beyond guturiforotera ri guthia uhange tabunge guthi gwika mwatho macio ri yo ndingihota tugacoka tugakorwo twagire na abunge makoragwo ari voting machines o wira matingiuria kiuria wira ono guthi gwikia kura no guthi no beyond gwikia kura ri utundu ungi mangiteithia Wanjiku so in short gicoke kiuria giaku ri ni ndire na mwihoko na mwena opposition na kiro na ingira a Kenya wenzangu ni atiriri kaheko rizoriro na mbere yake yaithe mweri niguo ni ukire urija tutikuwirorera kira tugwika ntumbike moko rungu twire thirikari ituhe inputs ira tungote kuta wira tutewira na moko maitu na tukona umireru na thirikari no tondu nikira gwate ihuria na teguo ri etihithekaga riri tingihitheka riu na nitwikorire hatu gatu tingihota gwikora tumagomanire manjira nituthika rugendo gaka na president roriho ihinda ya 2027 iria kinya ri no kaheo wikithie mundu ukigeranio ringi ungikona nikiagire umucokie ri ukamucokia wona gitiagirire ri tugakiuga kiinuke no ndawira twirayo no tutikihoke opposition ati uke tusovire maundu ndingihota tondu na riri ngwire kindu kingi ni miaka ya nduire thino ri ndido na moyo kwa akiandamana ndido na moka lijini akiandamana ndido na motu dukana akiandamana kafira hicho ndido na sikiandamana maandamano makao mega kafira igere president wa mojaruo akamubaruhia mumete thutha maandamano makira hauri guti maandamano magimekikaga na maandamano magiraga niki nigitumi andu ani desperate heka unduge kiriru hagirine cia watiriri ati mundu ure ni amumenete nturanyitana ungirwa ati mundu ene akumenete ri uhanaga nyau ihingiirwo handu karumuini itangiona hakuma utika nyau ihingiirwo handu itangiota kumona no ikurage riu andu acio bahanaga uguo ikathia kamera ni mumenetu ni andu aria riu na maokame agitated maokadu kuhurana na mundu uriku na mundu in the meantime marwo uguo ri mundu akona gacira ga wikate na kuhetuka na niyo art of politics so njuge mwiko ndangithie kwandamana mukarijini ndangiandamana kindu kiria ikene kuga ati reka irathia kandamane na kira ri ni munogu ndangiota kwandamana na ngwicire no ndigwita ringi muthenya ungi nigetha tumurike uhoro wa meta art of politics nigetha tumurike uhoro wigi mainye na bururi wa Kenya umaga kindu gitagwo ithurano ukaingira thiini wa uteti ningi miaka ingi na nigetha ningi ingire mwaka uria wa guthurana na cycle ino gathi uguo na uhoro wa undu ucio wa kugania andu na kindu gitagwo gikabira no to ndenda tuikirie ri na ihanya tuhuti uhoro wigi mainye na garama ya muture ndoka gicunje gia kene tukiurania kiuria kiu na njira ndikiru tukirora magoti ma uhoro wa magutaniro ni uria kurathire na uhoro wa ginya nyumba no tanaikirie ta njira atiriri mukenya ena mwihoko wa garama ya muturire guthie thi kweli mukenya na ena mwihoko wothe wa ati garama ni guthie thi tondu ndarora turerwo mawira haria ndona mawira ta mekuingirira na hongo na ta hakunderio makiria mukenya na gucokia na ihanya ni kuona tena mwihoko wothe wa garama ya muturire guthie thi kitu kila tukite ri
taxation ya bururi uri ira compare na mabũrũri mangĩ tuge to compare the president agweta Morocco South Africa na Tunisia nisha compare nacio Kenya ira tax mbeca ire thĩ gũkĩra cio ngiuga na ihenya kwĩra atĩrĩrĩ average income ya bururi wa Morocco ri ni 177,000 bururi wa South Africa ri ni 182 Tunisia ri ni 116 Kenya ri average salary ya Kenya ni ciringi 22 ngoria wagicoka kuthi kunjigararira mundu ucio murihire wa kudine igoti na niere tutingitwarana gutire hindi ungitine igoti na nduranyongerera mbeca muhuko ucoka njira mecene makuhutha ningi cuthiriria wana maguta uria gwathii maguta ni mabatira na njira atiriri maguta ma mabatira uguo ri na bado tu adjusted dollar ri umuhota kwabatira makiria ri indi gucoka igwa atia food security ni kindu thirikari ino yateanĩirie na to thirikari ino ona cirari ni ciateanĩirie kindu gitagwo food security na tutari na food security gutiende ungĩnjate mbeca nĩ makũgwa acha hau ni ndarikana nawe nyiterero hau twacokeria tukumurika horo wa igoti ria maguta kuma kindu gitagwo 8% nginya guthie 16% turanie ni kuga atia mwaka uyu wa kigina uramberia 2023-2024 tuko tukiona hii maundu meko maikarite na njira hana tukioranagia ona horo ucio wa ndora nigetha tutaririe wega muno makiria riria kwage na kindu gitagwo inflation maundu me guikara atia nigetha Wanjikũ amenye haha rero ehotora mucibi wega ekuhotora na njira hana tuikirio hani tugicokeria na direct ino turirie kwira namba itu ya gifugo 119 763 kuri Facebook Wega TV KE mtambo itu wa Twitter @Wega TV tumadomeria ndu muna ciuria ciaku na ciothe tugukorwo tugicokia hwaina wa umuthi.